Kĩroko kĩa ũmũthĩ aranjĩra atĩ nginya macukuru-inĩ marĩa itakũgweta na marĩtwa kũrĩ na arutwo a secondary manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19, na kwa ũguo bata wa njanjo nĩkĩo twĩ haha. Twĩna arimũ tũkũnyitanĩra nao. Nyambĩrĩrie na mwarimũ ũrĩ haha hakuhĩ na niĩ. Mwarimũ, rũgama haha, gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Twarĩrie na njĩra nguhĩ rĩtwa rĩaku na ũkũrora harĩa nĩwokire kũhũrwo njanjo. Ndaigua muma atano kuma thukuru wa Mũkangũ. Hihi nĩ kaũndũ karĩkũ kau karamũhinyĩrĩirie gũka kũhũrwo njanjo? Niĩ njĩtagwo Macharia kuma thukuru ũcio wa Mũkangũ. Kĩrĩa kĩratũmire tũke nĩ tũkoretwo tũkĩrana atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthecwo. Ta niĩ hakwa nĩ njũkĩte maita ta matatũ, ngakora ndawa nĩ yathira. No ũgwati ũrĩa wĩkuo, tondũ nĩ tũrona ũrĩa mũrimũ wĩhĩrĩirie, tũrerana ta staff ng'ima no nginya tũke tũthecwo, mũndũ ũrĩa ũtathecetwo. Na nĩ ingĩenda kuga ona arutani acio angĩ a thukuru icio ingĩ metĩkĩre gũthiĩ gũthecwo cindano ĩno. Wacoka Mũkangũ, tũgeithĩrie arutani na nĩ mweka wega. Ũka mwarimũ nawe tũnyitanĩre. Wendio kana wĩ mwarimũ, nĩ ũgũtwĩra kana wĩ mwarimũ. Ndagwĩta mwarimũ tondũ aingĩ ndakora nĩ arimũ. Ta twĩre rĩtwa rĩaku ĩ, na ũtwĩre ũkire gũthecwo njanjo, na ndakũrora we ndĩrona nĩ ũikangĩtie tũmĩaka na nĩ wĩtĩkĩrĩte ũhoro ũyũ wa njanjo ũkũrora harĩa. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Nancy Njoki kuma Kamahũha, na nĩkĩo njũkire gũkũ thecwo njanjo ya mbere, tondũ ndĩraiguire mũrimũ nĩ mũkari mũno na ndaiga njũke gũkũ, tondũ gũkũ gwitũ Mũrang'a nĩkuo kwĩhĩte na twĩna ciana secondary na no citũrehere ona twĩ mũciĩ. Rĩu kĩoguo mũndũ oke athecwo. Nĩ wega mũno, tũgeithanĩrie Kamacaria. Tũrĩkie na mũthuri ũrĩ haha. Ũyũ nĩwe ũrũgamĩrĩire kaũndũ gaka karathiĩ na mbere haha na gũkorwo mũkĩhamasisha mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a moke mathecwo. Nĩ mũraruta wĩra mwega, twarĩrie na ciugo nini. Thank you, boy. Okay, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Chris Gĩcũrũ, ndutaga wĩra Murang'a level 5, na ithuĩ nĩthuĩ twĩna mũbango ũyũ wa gũtheca andũ vaccine ya COVID, na gwa kahinda gaka andũ nĩ mokĩte kwa ũingĩ mũno moco hĩndĩ ĩrĩa maraiguire kwĩna variants ĩno ya kuma India, Delta. So far ũrĩa mũrona hena raini nene mũno. Twanjirie kĩroko tene, tũhingũraga tene by thaa 2, tũkoragwo twĩ haha. Andũ mokaga tene nao mũno, so na twa encourage andũ na Mwangi wa Iria nĩ ekĩte wega tondũ nĩ ara make sure mũingĩ wa Murang'a health facility ciothe ndawa ĩno nĩ ĩra distribute on time, yeah. Thank you mũno. Nĩ wega Gĩcũrũ, ngũgũtigĩra hau na nĩ ngwenda ũthiĩ na mbere na wĩra ũcio ũraruta mwega kwarĩria mũingĩ, ũtigĩrĩre othe othe nĩ mathecwo njanjo ĩno ya COVID-19. No macio marathiĩ na mbere gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, tũgĩkwendithĩria wĩroreri mwega we mwĩroreri wa Kameme TV, na ngĩkwĩra atĩ kwĩgitĩra nĩ kwega kũrĩ kũhonia. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhwa, ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Ngatho mũno Wambui wa Mwangi kuma mwena ũcio wa Murang'a. Tũgĩthiĩ na mbere, aruti wĩra matanyihĩire 100 o ũndũ ũmwe na ene kandarathi mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matabanĩtie mũrũrũngano makĩmenereria thirikari ya kaunti kumana na gwĩgucĩrĩria kana kũgucia harĩ kũmarĩhia mĩcara yao. Aruti wĩra aya maugĩte ona thengia wa kũruta wĩra mũtheru wa gũthakaria taũni ĩno, matigĩtwo na maithori na thĩna mũingĩ, ona angĩ marorete gũtahwo nĩ mabengi. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Aruti wĩra makĩria ma 100 arĩa mahetwo wĩra wa gũthondeka na gũthakaria taũni ya Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mamenereirie thirikari ya kaunti ĩyo kumana na gwĩkururia harĩ kũmarĩha ona thengia wa kũrĩkia wĩra wao. Aruti wĩra aya matabanĩtie mũrũrũngano makĩenda marĩhwo mbeca ciao, kuona ona thengia wa kwĩrutanĩria kũnene maya kũrwo nĩ mbeca na thithino yao yũrĩre thĩ. He handũ hakinyire tũkĩaga kũrĩhwo mbeca, tũkĩrwo tweterere. Nĩ twathire na mbere na gweterera, tũgĩeterera, tũgĩeterera, rĩu tũkĩanjia rĩu gũkora cũcũ nginya mũciĩ gwake, gũthiĩ kũmũrandũra, tũkĩmũria karĩ atĩa nĩ tũrateng'erio na gũkũ nĩ andũ a iria kũrĩa tũgĩkuaga iria cukuru nĩ tũhanyũkĩtie. Ndeto ĩgiĩ gũthondekwo gwa taũni ĩno nĩ ũndũ ũkenereirwo nĩ aikari arĩa maugĩte mbica ya hau kabere ya Olkalau ndĩngĩringithanio na ya rĩu, gũkũ makĩgathĩrĩria bengi ya thĩ nĩ ũndũ wa kũhũra njeki gũthakario gwa taũni ĩno, makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩanjĩtie kũrehe umithio mũnene kũrĩ biacara ciao. No nĩ tũrakenio nĩ taũni ĩno, tondũ wa mbere nĩ mekĩrĩte gabbros gũkũ mũno, na tũrangĩte nĩ nyamũ ĩtagwo gabbros, na kũndũ gũkũ rĩu ona andũ nĩ makorwo mena ũhoro mwega wa kũrutĩra mawĩra. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ nake Hannah Ndugire augĩte arorete gũtahwo nĩ mabengi thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwĩgucia gũkinyanĩria marĩhi make. Thĩna ũcio ũgĩtũma onake kwaga mbeca cia kũrĩha aruti ake a wĩra. Tũrathiĩ kũmũrandũra thirĩ witũ atatũrĩhĩte mũingĩ mũno, tũgakora nĩ kũrĩra ararĩra, tũgakora nĩ arwarire, tũkarigwo tũgwĩka atĩa, tũkarigwo nĩ atĩa tũngĩmũteithia ona ithuĩ. Tũkinyĩte handũ ha kũhe nginya cũcũ irio ithuĩ ene, tondũ nĩ tũrakora mathĩna marĩa namo nĩ maingĩ nginya gũtũkĩra, no mbeca citũ ndarĩ atũrĩha. Ithuĩ rũrĩa wothe tũrutĩte okorwo nĩ kamburo ta ici ciothe nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ tũgũciruta tondũ tũrĩ araka, tũrĩ arakaru. Rĩu ithuĩ ũndũ ũrĩa ithuĩ tũrenda, ithuĩ twaheana kiumia kĩmwe tu. Na Uhuru Muigai wa Kenyatta ũthikĩrĩrie to we nĩwe rais witũ. Kiumia kĩmwe tu ithuĩ tũkorwo twĩna mbeca citũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tukiuma kaunti-inĩ ya Nyandarua tuthiĩ nginya kũrĩa Laikipia, kũrĩa atumia kuma mwena wa Samburu matetete kumana na kĩrĩa marauga nĩ kũnyamario nĩ maabitha a borithi arĩa matũmĩtwo mwena wa Laikipia na Samburu kũhamũrithia arĩithia a mahiũ a gũthamathama arĩa maingĩrĩte mĩgũnda-inĩ yene mũgarũ na watho. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte atumia o ũndũ ũmwe na ciana mambĩrĩrie gũthama makiuga mĩtũrĩre yao ĩrĩ ũgwati-inĩ, magĩtigĩra maya kũnyaganio kana maya kunyitwo kia hinya. Wangui wa Muiruri na riboti ĩno makĩria. Atumia kuma rũrĩrĩ rwa Thamburu nĩ maikĩtie mateta makiuga nĩ maranyamario nĩ maabitha a borithi arĩa matũmĩtwo kaunti-inĩ ya Laikipia nĩguo kũingata arĩithia mahiũ a gũthamathama arĩa makoretwo magĩũkanĩrĩra na ene mĩgũnda ya andũ kĩũmbe. Lakini hiyo ni taabu yetu, anauliwa watoto yetu yote. Na sijui ni nini sisi tunaama wapi, lakini sisi tunatafuta nyasi. Hakuna kitu sisi tunatafuta, tunatafuta nyasi, na sisi tunategemea nini? Ng'ombe. Hakuna kitu tunategemea na hakuna kazi sisi tunatafuta. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Fred Matiang'i nĩwe wathanire maabitha a borithi matwarwo mwena ũcio nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri, ũndũ ũrĩa rĩu rũrĩrĩ rwa Thamburu rũtakeneire, makiuga nĩ maraingatwo nginyagia mĩgũnda-inĩ ya thirikari kũrĩa matũire. Tumeambiwa tuhame na hatujui tutaenda wapi. Sasa sisi tunataka usaidizi sana, watoto wetu wanaumia pale. Sisi tuko Laikipia hapa na tunatafuta nyasi tu. Nyasi inapotea kwetu na tunatafuta tu hata kwa mashamba. Na hapa ni kwetu. Sasa serikali anakuja kuimisha sisi. Rĩu atumia na ciana nĩ mambĩrĩirie gũthama kuma mĩciĩ-inĩ yao gũkĩrĩkana atĩ maabitha acio kũiga ũgitĩri nĩ moragĩte mahiũ mao na oho imwe cia ciana hĩndĩ ya birigiceni ĩno. Ng'ombe wamevamia mashamba, hawajakula kitu, wamekula nyasi peke yake. Na sasa serikali ya Kenya tumeona kuna majamii mengine wanaonea Samburu kabisa. Afadhali au hata wazazi waache watoto kwa sababu tumeona shida kabisa. Na wamesema hadi siku 10 muame KMC kuanzia KMC mpaka Lugwabe, lakini hatuwezi kuhama, hatujui bali tunaenda. Hakuna mtu amejenga duniani Mungu na hatuwezi kuhama, hakuna bali tunaenda. No na kũrĩ o ũguo ene mĩgũnda nĩ makeneire birigiceni ĩno makiuga rĩu marĩ na thayũ kuona arĩithia aya nĩ maramathũkangĩirie mĩgũnda yao. Arũgamĩrĩri a wandi kuma kaunti icio ihutĩtio nĩ birigiceni ĩno nĩ macemanĩtie na kũũria thirikari ĩtige kũhũthĩra hinya harĩ kũingata arĩithia aya no metĩkĩrio gũcoka kaunti-inĩ ciao na thayũ. Arĩithia a thamathama manakorwo makĩrĩithia mĩgũnda-inĩ ya andũ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria kwaga ũgitĩri. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangui wa Muiruri. Ngatho Wangui wa Muiruri. Bunge ya kaunti ya Naikuru nĩtanyĩtwo kwarĩrĩria na kũhĩtũkia bajeti ya mwaka wa 2021-2022 ya kaunti ĩno na ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi birioni 23. Thĩinĩ wa bajeti ĩno rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩruo rũtanyĩtwo kuoya kĩgĩna kĩrĩa kĩnene. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Wa Ng'ombe, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega, mwaro nĩ waku. Ngatho cia mwanya Mũmbi wa Wanywĩke. Na ũguo nĩguo kũrĩ ũguo warĩkia gwĩtemera mwĩroreri wa Kameme TV atĩ ũmũthĩ budget ya kaunti ya Naikuru nĩyo ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio ona kũhĩtũkio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, thutha wayo gũkorwo ĩgĩtengemanio thĩinĩ wa bunge ĩno-inĩ mathaa-inĩ ma kĩroko, na nĩguo gũtaũkwo ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩgĩtambũrũka nginyagia matũũra-inĩ kũrĩ mũingĩ. Njĩtĩkire ngorwo ngĩnyitanĩra na speaker wa kaunti ĩno, mũndũ ũgwĩtwo Joel Kairu, akorwo agĩtũtemera tu na njĩra hũthũ kĩmenyithia hihi budget ĩno nĩ ya kĩgĩna ya igana o birioni 23. Kĩgĩna mwena wa kĩndũ gwĩtwo health nĩ ĩronekana ĩkĩoya kĩgĩna kĩrĩa kĩnene. Hihi mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, kũringana na mũkoretwo mũgĩiga kĩgĩna gĩkĩ, nĩ kĩreketwo gĩkĩonekana gũkorwo kĩna umithio kana kĩna maciaro kana gĩkĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hihi? Thengiũ mũno wa Maina. Budget ũrĩa auga ũmũthĩ ĩrĩa ĩrathiĩ kwarĩrĩrio thaa ici nĩ ya 23 billion. Nĩyo budget ĩrĩa nene mũno tũrĩ twamĩarĩrĩria thĩinĩ wa kaunti ĩno ya assembly ya Naikuru kana na kaunti ya Naikuru. Mbeca ici nĩ tondũ hena mbeca cirongereire, nĩ tondũ wa Senate nĩ yongereire formula ĩrĩa yeragwo ĩrĩa yarĩ na thĩna kũrĩa Senate, koguo hena mbeca Naikuru yonire nyingĩ gũkĩra icio. Ningĩ kwĩna mbeca iria ciragĩtigarire matigari-inĩ ma mwaka ũcio ũrahĩtũkire cikarehwo mwaka ũyũ. Kĩgĩna mwena wa department ya health ĩna 7.6 billion, nayo nĩyo nene, ĩkaumwo thutha nĩ ĩno ya barabara na mĩako. Na nĩ tũrona nĩ tondũ wa maũndũ maya mekuo, ta rĩu kwĩna maũndũ maya ma COVID na kĩ, nĩ kũrendekana aruti a wĩra a thĩinĩ wa health mandĩkwo, health workers, na nĩ kũrendekana maũndũ ma kĩndũ ta oxygen plant na maũndũ maya mangĩ. Koguo ũrĩa ingiuga nĩ atĩ tũngĩhota kũ implement budget ĩno, no ĩrehe maendeleo manene mũno thĩinĩ wa gũkũ Naikuru. No implementation nĩ tũrona nĩ ĩthiaga slow, kwĩna mathĩna maratũma ĩthiĩ slow, na no tũrie executive budget ĩno, tondũ kũhũthĩra 23 billion ti wĩra mũhũthũ. Koguo no nginya tũmere marute wĩra na hinya mũno nĩguo budget ĩno ĩkorwo implemented, nĩguo andũ a Naikuru mahote gũteithĩka. Hihi kĩũria kĩa mũthia tũkĩrĩkĩra, ndũrona ta mũrĩ acerere gũkorwo mũgĩkinyanĩria ũharĩria wa budget, na nĩkĩ gĩkĩ kĩamũcerithĩrio na njĩra nguhĩ? Hena maũndũ merĩ kana matatũ matũmĩte tũcererwo ũguo. Wa mbere, ana formula ĩyo, mbeca iria ciaumaga kuma kwa Senate, iria cirakwĩra cia CRA, iria twagĩrĩirwo twĩrwo nĩ mbeca cigana, riboti ĩyo nĩ yacereirwo gũkinya. Wa kerĩ, kwĩna maũndũ ma thirĩ marĩa tũrarĩrĩirie last week. Tũtingĩrahĩtũkirie budget tũtarĩkĩtie maũndũ macio ma thirĩ, koguo ĩyo nayo ĩratũma congerera tũcererwo. Wa gatatũ, ũrarikana Treasury nĩ yongereire kahinda ga kũrĩha mathirĩ, makĩongerera counties nginya tarĩki 15 mweri wa 7. Rĩu hena kĩndũ twĩtaga bank balances. Tũtingĩahotire gwĩka budget tũtarĩ na closing bank balances, na icio rĩu ciatũkinyĩrĩire gũkũ mweri mũico wa mweri wa 7. Maũndũ macio mothe nĩmo maratũmire budget ĩno ĩcererwo. No rĩu nĩ tayarĩ mũthĩ nĩ kwekĩra? Ũmũthĩ ĩtiarĩ na nĩ gũka harĩa bunge no kuona nĩ tũkũmĩ discuss, na ngwĩhoka nĩ kũhĩtũkio nĩ ambunge a gũkũ. Thank you. Mwiroreri wa Kameme TV, etagwo Speaker Joel Kairu, niwe speaker wa bunge ya kaunti ya Naikuru, agĩtũtarĩria maũndũ matanyĩtwo gũkorwo magĩikara thĩinĩ wa bunge ĩno mathaa-inĩ macio ona ciĩhanda thaa 8:30, na kũrĩa ajumbe thĩinĩ wa bunge ĩno megũkorwo makĩarĩrĩria ona kũhĩtũkia budget ĩno nĩ ya mũigana wa ciringi birioni 23. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkĩoya kĩgĩna kĩrĩa kĩnene, na makĩria mũno akĩũria mũndũ kĩ rũhonge rwa kĩndũ gĩtwo executive, wathani thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, na rũtongoragio nĩ gavana wa Naikuru, makorwo magĩka mĩtũkĩ nĩguo gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa gĩkorwo gĩkĩgathĩkwo kũrĩ tabarĩra cia mũingĩ ndĩngĩakorwo gĩgĩtambũrũkio na gĩkĩrutithio na ihenya na wĩra na ihenya o ta ũrĩa kũhoteka. Mũcio nĩ tũrĩ namo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩu ngũcokia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi wa Wanyoike, no kĩrĩa gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere mwena wa bunge ĩno ya Naikuru tũkorwo tũkĩrũmania nakĩo na mũthia mũthia gũkũharĩria riboti ĩno mathaa macio mangĩ ma hwaĩ-inĩ. No kwa ihinda rĩrĩ mwaro nĩ waku, Mũmbi wa Wanyoike. Ngatho mũno wa ng'ombe wa Maina kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Atwarithia 7 a tũtarũ kuma gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa Comoros nĩ makuĩte na angĩ 8 makahonokio nĩ ategi a thamaki mwena wa Watamu. Kũrerĩkana 15 aya maumĩte gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Nzauni marorete gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Mayotte, thabarĩ ĩrĩa ĩngĩoire ihinda rĩa thikũ ĩmwe, ĩndĩ magĩte mwerekera kũrĩa makoretwo iria-inĩ rĩa Indian Ocean thikũ 22 matarĩ na gĩa kũrĩa na mararutagwo kana maratũragio nĩ maĩ. Kwa ihinda rĩrĩ arĩa marahonokirio marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Malindi. Wanjiru wa Boro na riboti ĩno makĩria. Thutha wa gũkorwo makwamĩte iria-inĩ rĩa Indian Ocean kwa ihinda rĩa thikũ 22, rĩu atwarithia anana a tũtarũ kuma bũrũri-inĩ wa Comoros nĩ marĩkĩtie kũhonokio nĩ ategi a thamaki kuma mwena wa Watamu. Kũringana na Nasir Abubakar, augĩte ararĩ mĩhang'o-inĩ yake ya o mũthenya rĩrĩa aronire gatarũ karerete iria-inĩ kũrĩa aramenyithirie maabitha ũgitĩri wa maĩ-inĩ. Wametokea ufuoni wa Watamu, ambao Watamu haiko mbali na Malindi, ni Kilifi County hapa hapa. Wamepatikana Watamu huko. Ile boti yao imetokea kwa Watamu, hali yao ilikuwa si nzuri, walipatikana na wavuvi ndio wakaitwa watu wa Navy wakaweza kuwasaidia mpaka sasa, alhamdulillah wako salama. Atwarithia ya maumĩte gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Nzauni marorete gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Moete bũrũri-inĩ wa Comoros marauga thabarĩ ĩno ĩngĩoire ihinda rĩa thikũ 1, ĩndĩ magaikara thikũ 22 thutha wa macini ĩrĩa maheaga mwerekera gũthũka, ũndũ ũmwe na makombe manene iria-inĩ rĩa Indian Ocean. Walipatikana wakiwa na bot ndogo ambayo ya usafiri yao. Ilikuwa ni bot ndogo. Walikuwa ni wasafiri, si wavuvi. Hawa kwa sababu hawakupatikana na vitu vya kiuvuvi, lakini walivyopatikana walipatikana kama wasafiri kwa sababu walikuwa na mabag. Na usafiri wenyewe kule Komoro ninavyofahamu ni island 4. Kwa hivyo ni kama huwa unatoka kwa island hii uende kwa island hii. Hakuna uwezi kuingia kwa town nyingine bila kupita ndani ya maji. Kama vile sisi hapa tunavochukua gari tukaenda Mombasa, hao huchukua boti wakaenda Mombasa. No na gũkĩrĩ ũguo, andũ 7 nĩ makuire kumana na wagi wa irio kuona matumĩte thabarĩ ya ihinda rĩa thikũ 1 tu. Nilizungumza na wao katika ufahamu wao, kwa sababu kuna wengine kidogo mpaka sasa fahamu zao hazijarudi vizuri, na kuna wanaoamka kisha wakirudi wakilala, lakini katika kuzungumza nao waliweza kunifahamisha kwamba walikuwa ni watu 5 na walikuwa ni watu 15 na walipotea na walikaa wakawa kila kifa moja wanamshukisha mpaka wakabaki watu 7. Mĩhang'o ya kũmenyithia bamĩrĩ cia andũ arĩa makuĩte nĩ yambĩrĩirio nĩ thirikari ya Kenya, kũrĩ amwe marĩ bũrũri-inĩ wa Comoros na acio angĩ marĩ bũrũri-inĩ wa Faranja. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Tũgĩthiĩ na mbere, aciari na arutwo kuma mwena wa Gĩthũrai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru mena ũndũ wa gũkenerera thutha wa thukuru mwerũ wa mũthingi wa Manguo kũhingũrwo arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria kũnyihanyihia mũhatĩkano wa arutwo ũrĩa ũkoretwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mwĩki hamwe na kwa Ng'ethe mwena ũyũ. Thukuru ũyũ ũrĩa wakĩtwo rungu rwa kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũũra gĩa CDF gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene nĩũrĩtie kuoya kana nĩũrĩkĩtie kuoya arutwo 300 erũ arĩa megũkorwo magĩthomera kuo. Gathoni wa Ng'ang'a na ũhoro ũyũ makĩria. Ũyũ nĩ thukuru mwerũ wa mũthingi wa Manguo ũrĩa ũrĩ wadi-inĩ ya Kĩũ mwena wa Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu na ũikarĩire gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kĩa ĩka 3. Aciari na arutwo matinahitha gĩkeno kĩao thutha wa kũrĩkĩrĩra gwa tabarĩra ya waki ũyũ kuona rĩu arutwo nĩ marĩhotaga gũthoma hatarĩ mĩhĩnga o yothe. Thukuru ũyũ ũtanyĩtwo kũnyihanyihia mũhatĩkano mũnene wa arutwo ũrĩa ũrakoretwo thukuru-inĩ cia mũthingi cia Mwĩki na kwa Ng'ethe mwena ũyũ. Tulikuwa na uzito sana ya mashule, sasa tunaona tutaweza kusomesha watoto wetu vizuri na wataweza kuendelea mbele. Teseka sana, tulikuwa tunatoka hapa tunapeleka watoto Mweki, wengine wanapeleka watoto Kimbo, wengine wanapeleka watoto kwa Ng'ethe, lakini kwa sababu ya kutukumbuka na kuleta watoto kutuletea shule hapa karibu, tunashukuru sana na tunamwambia Mungu ambariki na ambariki sana. This is why my father will do dedicated now in the name of the Father. Ihinda rĩrĩ thukuru ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kuoya arutwo 300 erũ arĩa megũkorwo magĩthomera thukuru-inĩ ũyũ, aciari makiuga nĩ mahũmũkĩte hanene kuona ciana nyingĩ nĩ irathiaga kilomita nyingĩ gwetha mathomo thukuru-inĩ iria irĩ hakuhĩ nao. Tunashukuru serikali kwa sababu ya ule usaidizi kutoka kwa NCDF vile imesaidia na hii shule ikaweza kujengwa hapa. Akiaria arĩ mwena ũyũ, mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara nĩaugĩte tabarĩra ĩno ĩkinyanĩire thutha wa mĩhang'o ya waki ũyũ kũhũrwo njeki nĩ thirikari nene ũnyitanĩri-inĩ na ũkũria wa matũũra wa CDF mwena wa Ruiru. Na tumetumia pesa ya CDF kuanzisha hii shule. Jua eneo hili liko na watu wengi kwa sababu kuna viwanda mingi sana zaidi ya 60. King'ara nĩathiĩte na mbere na kuga nĩmatanyĩte kuongerera irathi ingĩ kũrĩa matukũ-inĩ megũka thukuru ũyũ nĩ ũrĩhotaga kuoya arutwo 1500, gũkũ akiuga thukuru ũyũ nĩ ũmwe wa thukuru 5 iria ciakĩtwo kũhĩtũkĩra thirikari nene na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra gĩa CDF mwena wa Ruiru, arĩ hamwe na thukuru wa Mũtũya ũrĩa wahingũrirwo mweri mũhĩtũku, thukuru wa Gĩkũmarĩ na Mwalimu Farm. Oho King'ara nĩongereire kuga ĩno nĩ njĩra ya kũgacĩrithia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na kũhe mweke arutwo kũnora meciria mao nĩguo magakorwo andũ a bata nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Tuthie na mbere kuri na mateta marekereirio ni muigithio ũmwe ũrĩa ũmomoreirwo nyũmba ciake mwena wa Dandora gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Jacob Kiremi augĩte atĩ ndarĩ notithi ahetwo kũmũmenyithia atĩ kũrĩ na thĩna wĩgiĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wake. Kiremi augĩte atĩ akoretwo arĩ mwene gĩcunjĩ kĩu kĩa mũgũnda kuma mwaka wa 1990 na arauga atĩ arĩa maramomorire mararũgamĩrĩirwo nĩ borithi ona thengia wake gũkorwo arĩ na maratathi ma kuonania atĩ nĩwe mwene. Kiremi augĩte atĩ ona nĩ gũkoretwo na cira igoti-inĩ wĩgiĩ icunjĩ cia mĩgũnda ya Kiambu Dandora, no watho wa igoti arauga nĩ wagararĩtwo thĩinĩ wa ũmomori ũyũ. Rĩu nĩ aroria thirikari gũthingatithia kĩhoto gĩake akiuga atĩ mũgũnda wake hamwe na nyũmba iria ciramomorirwo cirarĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 50. Mwenye hii property yote unaona ikidistoriwa area hii yote, hii ndio tumbea, na niko na kila kitu, niko na title deeds, niko na approved plans, hata ndicho hizi hapa mweza chukua manini, unaona kama hii imetoka kwa country juice. Unaona? These are approved plans. They have been here since 1992. Mpaka wa leo hakuna notice nimepata yoyote. There is nobody who has ever claimed this property. There is nobody who has done any claim against this property. Ama mtu akujitoa, and I have no service either ya court order or anything. Demolition naona perpetrated by the government. Na siku hiyo alikuja on third usiku saa 10 na kasi za usiku. Kulikuwa na magari mingi sana ya police, over 15 vehicles ya kutoka NMS, county government, ya polisi including 6 cars, na maroli ilikuwa imebeba nguzi. Ni kama vile mnaona dakika hii kunaendelea. Hii nguzi zinaendelea hapa ni to vandalize na kuiba. Unaona wengine wanakimbia mpaka huko kwa reli na wote wanasimamiwa na hii polisi unaona hapa. Kai niko na court order, ni vile hajafika kwa hapo wasabiwe na imetoka, na kuna barua zingine zimeandikwa jana, zimeenda mpaka kwa CS, zimeenda kwa kila ministry, zimeenda kwa IPOA, zimeenda mpaka kwa the Minister for Lands, CS. Mwiroreri wa Kameme TV, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku nginyagia mũthenya wa rũciũ. Reke ngũtige na ciugo ici, maũndũ-inĩ mothe wĩrute kugaga nĩ wega. Tuma na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko Nyambura wa Mũca, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyoike. Gĩa na mĩaraho mĩega na ũririkane wĩ wa bata. Kameme TV, Muthegi.